Ngatho cia mwanya mwiroreri na togo wakorwo kimenyithio uratwamukira imwe kwa imwe kuma mucii wa DOHA bururi-ini wa Qatar kuria ikereka ri 17 ria mahenya ma IAAF World Athletics Championships matanyitwo gukorwo magithie na mbere kwanjiriria muthenya wa gatano kiumia giki nginyagia tariki 6 mweri-ini wa 10 kana mweri twerekeire guku mucii-ini munene wa DOHA na ni kiharo-ini kia Khalifa Stadium. Maya makihanikaga timu iri karugamirira bururi bitika-ini cia kana ikereka-ini ria mwaka uyu ni rakinyire guku kiroko kia muthenya wa ira atengeri matiganite kana gicunje kia mbere kia atengeri magitanywo gukorwo magithagathaga ni undu wa bitika kana ni tondu wa mahenya maria magakorwo magitafanio muthenya wa gatano. Ririkana wega thiini wa ikereka kana bitika ciakorwo ikihurwo mwaki muthenya wa gatano timu ire karugamirira bururi thiini wa mahenya ma mita 800 ni gitanyitwo gukorwo ikianjiriria mehaririria mayo muthenya wa rucio. No kiririkane wega bururi wa Qatar ni umwe wa mabururi maria mahiu muno thiini wa thi na koguo kiharo giki kia Khalifa Stadium ni githondeketwo gukinyiria ikiro cia gutigirira ati athaki ni makorwo na kahinda kahuthu riria magagikorwo magitengera muthenya wa rucio. Undu ungi hihi macambiki na endi a mahenya megukorwo makirora muno makiria ni hihi atengeri aria magakorwo makiri na munyaka wa gutengerera tiri-ini wa mucii ukiririkane ta njorua urugi-ini wa ngerwa niwe Barshim ni agakorwo hihi akinyita itemi thiini wa bitika ici no kiririkane wega egukorwo agicokereria kuma nguraro-ini oro undu mwe na mutengeri ungi ihenya-ini ria mita 400 kurugama gikonio na githungu tukoragwo tukinania 400 meters hurdles. Timu ya bururi itanyitwo gukorwo ikianjiriria mehaririria mayo muthenya wa rucio niguo muthenya wa kana mbere ya bitika ici gukorwo ikihurwo mwaki na akenya mari na mwihoko ota mutugo uria tukoragwo tukiandikithia maumirira mega hihi ni magakorwo makimatha ngoga itiganite wona mahenya maya makorwo makihurwo mwaki muthenya wa gatano kiumia kuma guku mwena wa DOHA kiharo-ini gia Khalifa Stadium ndina maingi magukwira no muthenya wa rucio tugakorwo tugicemania o guku gwa Kameme TV tukorwo tukimenya maingi maria maragitanywo gukorwo magithie na mbere thiini wa mahenya maya maria magakihurwo mwaki muthenya wa gatano.